Asante. Tuwakenatia. Tuwalikia rugendo. Tuwalikia safari. Yes. Ito safari ya Kihiko tenge marekagia. Na ni daya. I'm telling you, iko hana lady. You can't remember by the way safari ya Kihiko iko hana masido masafari dali. Yes. Ndio masido na masafari dali kwe gari ya koroguo ri ya koroguo kwa ndo igwa maumira mathiko ithatu kwa ndo igwa maumira thiko ya mbere mathaninde te mathaa meri ma mbere kanyamu ya metaga first leg atiriri the first leg ri ukaigwa gate kario either heke undu eka by the way kario ate kario ndegicoka mahenya ini ringi yes and they'll have to watch the rest of the married people makona along the way no ko gari yao ne hakwari na yaka gucoka giharo ri gucoka bara no mario no oenge ningi mario marona ingi sure kana magerore ya TV ni sure ithiete first day by the way yes uwe ni gwa guthiaga na guthiaga even in US yes America gwa kwenyewe thino wa moigi 10 maya mekagwo na single day yes guthiaga ati matano matandatu ma akade gwithari mugwanja matandatu mamo mathini na mwaka maya mekaga mohiki 10 exactly yes mohiki 10 ni ugu niguo nanga gukwenda atirire ona toti athi niguo gukwenda andu agu gukinyokera runyira ngari athiri ru weti kuhikania tuikanithie ni guikarania aikaraga oyo uguo exactly haya no menya atiriri reke guteithie ngwire thino wa ngari cio cia safari rari ciarikia gukura ri na ngari ndie kanirwo na thini uria koragwo yakitwo koragwo na macuma kuria thini ri na ndu cio makoragwo meohete ri he umwe koragwo nginya na kindu gitagwo riri he ukoragwo na nginya kindu gitagwo mafu navigation map akoragwo nayo yes na tha imagine uigwa ya mwene ora icoka rio ndende yurite no Kihiko you have no navigation map kana your husband magana mukora yes mugakora mutire haria mwego gukorwo mutire rerire mutire barabara-ini ya Kihiko inywe mwakinyira hando muikaranagia ta what do you call them? Yeah, your wife friend zoned you. Yes. Muriala tatu. Yeah, you are there. You're just friends in that house. Exactly. Ona wathie. Ndakoragia. Wacoka. Yes. Ndakoragia. Kiokera kia muico rira rigeta mwaritie maundu serious pio. Rira mwaritie maundu serious pio. Akwiria atiriri. Nini nyonaga no ngena ingikua. Yo no serious. Serious talk. Ino kwirigera kwa ya maundu. You know are the tech yes the tech home kuma discussion yani yuri kana gati mukoci waku ni akorire atiriri ati nionaga toge kena nionaga we arora akiangalia akiendanga wewe unaweza furahi sana ayoke muri na oguo na madhara wale mwaragia ni kwa muria na ulizoka ke muria nikegegiria kurage riu ngane thaisi Let's talk. Ado mudiscuss maundu magimutaithi. Atiriri maumbira kiria atiriri nyamu ici cia guo kuma haha. No anyita. Yes. Cithie karatina. No anyita. Eyo nio kiria ya mbere. First leg. First leg ya mbere. Muretho na helicopter. Mukinyira kapiti mwaikira na kuuthaine. Nyo muretho na helicopter. Mutire thini wa landa. Tondu Kihiko ine getiaragio maundu mariku. Macio. Tugakane twarikia rugendo. Na hani hore gwo ndeka ya muico. Na ndu cio mangikwira baithe gutire ngari ya na kinya. Iri karikia safari rari. Yes. Ihana uri raumite. Uri akurire. Niguo. Gutire. Asa. Icoka kwitari side mirror. Icoka kwitari coko. Igacoka itari akandoe. Hauri no koragwo na were ke guteithie ngwire. Gutire hingo let me tell you one thing. Ugakena na urikie muthabari na ya Kihiko. Ohana uri watari. Asa. No koragwo muhora nginya muno na guku thiini. Yes. Tonda riu tanjira atiriri. Ikwaria horo ama. Na thirwa na gukuhoro wa school fees wa negenire nginya muthikiriria aranjuria atiriri ngikiurura kata.
Githomo kihanite ta wazira kwe wazira mwana nita kiria tiriri nita kinyongo wetwira ajeria ati amenya kwaria githungu na amenya kwaria kira yuno kumweheria system ini yes ukarocio ke next magera system ini agithomo ukacio kamonia biacara irio rutaga na maundu mangi tondu ariri riu witha bari-ini riu umenya atiri no amenya kuria ngari rathi kuhitukaga yes na mwico renda wike atia ukinye urikie na ngari yo nithia ringi geka choma cia safari rari yes ukaigwa ekachoma ekatia ukaigwa maumira mena majeruhi ngari ni athira completely yes he undu ungi ukamuthuri ona uthire completely along the way uri thamari-ini na hena nyamu ndaiguaga ciĩtagwo time wasted yes ngari icio rĩ umenye atĩrĩrĩ ngari ĩyo no wayaga ingĩ ihinda rĩngĩ nĩ yatũrĩka magũrũ kana nĩ yatua cũkũ no mũkora no nginya mũthiĩ na mbere na thabarĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo mũrathondeka magũrũ rĩ kũrĩa arĩa angĩ maragũthiĩ ngari iria ingĩ no mbĩri irahuria ithiĩte ta nyagahĩre rĩu inyuĩ na inyuĩ rĩrĩa mũrarũa-rĩ ihinda rĩtiramweterera mũrarũa-rĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩte akamba gũcoka kwao-rĩ ũmenye kũrĩa kũngĩ maũndũ no mareka atĩa no marathiĩ na mbere yes it happens yes no menye ngari ya safari rari ukuhitha ndiri yarikia thabarĩ ina ndereva ũmwe aca ĩragĩrĩkia ndereva ũmwe makoragwo marĩ marĩkagia marĩ erĩ ĩkanda kwĩra ũringithanie kĩhiko na ngari cia safari rari na menya kĩhiko gĩgũtwaraga marathoni mũthuri na gũkũria ĩgaga mũno marathoni yes biũ by the way tondũ ta rĩu rĩ ona korwo ndũhikanĩtie-rĩ God ikanĩtie by the way nginywa kuiva lofty ako kungi nĩkũu irabu icio rĩu iguaga cie marĩtwa map town no rĩu nĩwana nĩũiganagĩra harĩa kĩrĩa mũrobira kaunda harĩa marigũ-inĩ horĩa backyard ũiganagĩra hau by the way wakorwo ũrĩ sawa na ũranjũkeragia ũhoro wa irigũ rĩu irigũ rĩu rĩraikara mũno rĩtaciarĩte kũikania igero kĩngĩ yes ũkĩrĩa ofuti ũkĩaria ũhoro wa mabeibi yes ahĩtũka ũguo kaja na beibi o by the way na gũkũ mbere nĩ yakua wega kana roro arĩa ikara thĩ heo kĩndũ othi akonagia mĩrimũ ya marigũ kanirie-rĩ nĩrakũrakuria mũthama ndutura ĩ ndathigĩte mwarĩithia gũka ciathire kũ no ndaigĩte mũgũtingĩrĩithia nyau na ndutura wacoka ũkambĩrĩria inegene hawa wakaba kũnegenia mũthoni atĩ akũnengerie thubu na nĩũkugĩte wĩkĩrwo biribiri rũnengerwo ona to thubu kũmũria gĩthũri gĩkĩ nĩkĩ mũthoni gĩtahana ta gĩaku gĩkĩ nĩ kĩahĩnja mũno kĩa ngũkũ ĩni kũikaria ũndũ wa mũndũ agĩe na ũrimũ ũcio ti kwenda rĩu wĩ hau rĩu ũkinya kĩrathi kĩu ũguo ũtwarĩtwo nĩ mũtũrĩre ihenya maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ mena mĩaka 60 werĩ wĩna 40 kĩndũ-rĩ nĩ moreka tondũ nĩ safari rari ũtwarithagia rĩa kamũtĩ koguo nĩkĩo igua ndakwĩra tũgakena mũno twarĩkia rũgendo nĩ thabarĩ na nĩ rũgendo it is not a joke no na ndiendaga itherũ ĩno waigua mũndũ akiuga atĩ tũgakena mũno twarĩkia rũgendo atĩ tũrere ciana citũ cigane atĩ tũikare thĩ ĩno nginya mĩaka ya bonathi because your wife can decide that no one is going to call you a grandfather in that house yes you'll never see your offsprings yes na wenda ukiendaga of course na Johansson Oduor aguthima aige we uragwire ni kuhuna leo ni ra kũraire akĩmana mabiko-inĩ mũtumia nake mũrũ yo nĩ honi ndarumaga andũ ao
Ndamrugeire irio kawaida ngicoka ngimwikirira uria ndimwikagirira na riria gicoka kiugo ongererwo na ndauga ongererwo etia ndamutwarira arikia kuria gitie tumai ngithie muberethi-ini gutahia mai ngicoka ndakorire aikarite ta mundu ihorereire wega niguo ndakorire ng'ang'atharite ndio niguo rigoka kiugo kung'ang'athara ngihorera my brother yake ngimwiroke wenda ukiendanga ni stress ona ndoro wathie kirabu muthuri uyu gakora mundu aigirire mucuba haha uguo metha-ini na ino ni ngirathi arara mucuba uguo arauthiurukia kwanue ito gathiuruka arorete handu hamwe uguo atagomucia arathiurukia barosi by the way nginya karuta muyu na ela ngirathi ndahutia ngirathi na ngirathi riu asa we ni kuhuthia ngiria ni kwarara arauyuria kuyuria kariga gwatiri what is wrong with this man yes ukamuria no kuigua kuria tiriri waku no ukoko haneta gwakwa ndo maundu ma thina muthuri karikie gia kugia wakwati kwega gothe gutiko gwikwega ugothe ti kwega no wega ri nduringaine gwakwa ri gwakwa kurorete south abohe omwe nigetha uhendetwo wega ukamwitiria oria kunyita makanyita ugu kirite ona andu magana muvira na bawe igira ukona arorete ugu ndanamenya ni aingira na niguo andu aria angetha maugiriirie memetha iguru makugiriria aramenya ni aingira asa koyinyo uturire ni life kiraigua tugakena muno twarikia rugendo na ta imagine we urakura mawina one wife aramena atumia tandu tui na dimandi cio tikiaguthie itigicoka ati tondu ni aramenya ati kuria ni uretio ona tari itheru it's not a joke man it's not a joke ati gutwika ati ni mwarikia rugendo ndakwira uringithania na safari rari wewe uria akuiha uria akuiha kwa ingi by the way hindi maracenjia maguru kwa ingi by the way na mundu wita wamwita u mathia nake navigator amurorire ya Masakos magikura hari andu amarore karatina ndagera irathiuruka kimethaga ndagera kumetha muretho ni andu akanitha aciari andu anyu ata guti andu mathaa mwariria tondu murite ate mutie kugeraga ciara kamugerete ni murire njira cokai barabara rutire yagiriire na aria ri makarikia rugendo makarikia rugendo ai they are never the same again you are never the same again ngari yo ndiri acoka ona ndiwe by the way iroria ko irutagirwo ihanaga tari overhaul yeko ngari yo yarikia thabari kurungu kuria ithiaga na rikigwa ni ikaraga garage ihinda inene muno na no kio nie ndira ku professaira tari ama professayaga na ndira professai otao ajukere ngia Kihiko umaga hau thite thibitari akua oroko na thigo no gato ni motor twakugia mwe kama aina chipairoli kama uragia na namo chipairoli pressure sukari anokara andu magiuga ati ciana ati ni mambia kurira ciana ile tuguka ati ni mambia kurira ciana mundu ni akinyia miaka 70 wite rio mundu ajo tu unyara esawa no maina frema ucio no enyoraga esawa magatore wa muzina ucio no enyoraga ezojo aya ngiri maretwo tuguka ri na riu mundu takaiga ni kwitithia guka tene tugekweta tigogia miaka ya guka ukabataria gwito wakinya 75 na hau guthi uguo wago wito guka na ndegwita mundu arajiria aikanire miaka 23 not bad na wewe tuira leo comment sisi pole pole miaka 23 kwa muria lakini kwa kile vitora niye tewe tora tagara ni yona kamia kena ni tugitigana ndacho kile kwa kana ndino rata mai
kana kwa eto dithini ubataire gweteterera kidogo wakima thukuru uka ureta thina ire bataire gweteterera kidogo agoko ndizio ni mwana wangu agikarira meka 23 ndizoni them tona ame ocio agacoka kugie kokoro-ini akaga maundu ma wanake ndio reciragia ati no ambia kuhumbuka ningi ni ambia gukwigirira mirigo agoko mudizoni 23 no na meka 23 abataire ni ambia menye muturire ena meka 43 marake ko na meka 20 yes na ketereire kuhika ni ucio ko ni muiretu ri yes tio marake kuo ni athuri aria akuru guku Nairobi nawe na meka 43 ona ndukurivaite gukua Mwalego agwa modo mega 50 pero goli vai da gukua la yo anda no ora goni athuri aria maigetie matuko go asa pana to diria asa kana moro guo we utakiye 27 28 adere wera 23 ukikarira 23 ne tuga na wake ya mwana ena 24 ukiona miaka 44 wena mwaka miaka mwana wa miaka 20 iwa dota alaina kuiva yes na wewe unajua baki hadi mwena wakaba marigo moya na kuge happen yodo ona athuri acio mende kuria nguku ti athuri acio mende kuria nguku no mucemania nake arumasi yes raithi muno by the way yes raithi we de tono wakaba muigate he mburi hau muthie murie na kara okete ku hwai nake muthuri o maratanyu ri ezi yakuwa wago wiite wago wiji yogere oku ene muthuri muratanyu nake atairwo mburi magoka na mwalimu tori wena ile mwana ina miaka 24 mwanangu ni muiganu waguo ni athuri meho matoragia kwa nyina kurairwo nu acio mathiuruke hazika aza acio mathiuruke hazika acio mathiregia cia rivathi aza acio ni magua nginya na twiri na makoro mario sawa yes kwa huo ri kwa na mundu emenya muno tondu maiza ma matirenda itherũ especially wakinya ni horo cio wa Kihiko Kihiko no war zone njoru na ndo kana matharaita mothe itago warfare no warfare kana we na matharaita maria mothe no itharaita ria rutaga wira muno kuu ri ni ngo hatiko goneo ikoragwo iwira muno kuu ngo akwigita mwana ikari akimenyete uguo otherwise uko chonjo na ni hayo date ni muhiki no rithina wokire atiriri arikia kwaga muhikiri tondu ri muhiki ni amwitite na akamwira athimeke atia monane ngwiciria nake mundu ungi wari more important gukira kanda ino ri nake akaingira muthako-ini nake agitonya game-ini iriku game-ini iyo riu ri no yo ni athie no menya athie na matatu no anyita kwa ni kindu ciare kindu ta thaa thita cio tuko na rwika yore ni kuwe but then utiga riu then kayore wenu wa kwa hana gate na ni athire na nginya murango-ini kwa muhiki na akiura thimu akigwa thimu ye muteja no anyita na akirora kana tigwa kienge thitima na fortunate riri hakiuma one of the neighbors ekurigana na urugano ria heana haumire one of the neighbors akimwira uyu ri Nyau akoroima kindu ta na wango koguo ne kaja ni athie uyu akimwira ni athie sawa nitiguo uyu agigeciria riu ri ndwende akirara ki kayole ngitia kiumira athie haria bara ahuriwo nake munyo igego nimikora kayole by then ere yo ikaine pio ya ko ikaine kayole nainya ziakia ndongiranda ahuriwo nake munyo igego eure arogo tu ona thigari cia rahu cia patro amathia maguru acio ni mamukorire handu atari nguo
Eure make muteithia atia. Gutire. Kumuteithia ri mamutwarire cero. Kumunyita. Kumunyita. Kumuteithia. Athia kalale ku ndesema. Tondu riu ningi heme koregi kumukora atari nguo. Riu mihura ni undu wa gukorwo atari nguo. Etekeria kuyo ayukira kindu niki. Yes. Aga kumatigiria kindu. Yes. No in your normal minds. Yes. By then nigera nguonia atiriri. No utendeti wake ugo mucetho. In your normal minds by then ona eno wagu okorora ona even today ona eno wagu okorora. Yes. Na nikai wagira arume haha atiriri ndungituika atwe mundu atwe we wakumagaragia andu. Yes. Ati no wona muiretu mwega muno kwaja na no we kwaja gwitu mundu toru muno. By the way okaga kenda muiretu wa wira. Muiretu wa wira ucio araruta kou. Kou. Yes. Ucio kumuikarite kou ucio rendia kou ri. Ni beare? Ni warenda. Ni bearenda. Na nikai gwetera tondu muiretu akamwira shift yangu inaisha saa 8. Tunafugaga saa 8. Ni shift irathira. Tondu aingirire gathaa cigana. Ogwo agukumira gathaa 8 kana thaa 7 cio tuku. Ni cia raimira. Yes. Mavisi na kere. Gaikara ku agetagia. Aletio omwaka agacama gagusama. Etereire. Gacoka kaitu akamwira unajua naishi wapi? Unaishi wapi? Kwa kava gwita wacha. Meble. Acha, ndi meble. Kwita okay. Wonderful. Ngai wanu wangerera ku mundu imagira githurai. Kauti meble. Watu kaniria ku umera githurai. Go meble ko ikaine. Meble is known. Wanyita. Ule ta imagine akwira wega atiriri. Athikaraga nako. Kuria K1. Na no ekuo nginya kwa kabage ona riu umuthi uyu. Ungienda guthie no nginya gwikirie pin. Tondu haria mugera mukoraga ni harakirwo. Mugacenjia njira. Mwana hake. Mwacenjia njira. Mwacenjia njira. No nginya gwikirie pin kana ku direct. Akura wona wanginya wona handu ena gitangi kinene ri ndukagera gwe gitangi. Iyo ni rahingirwo. Ndukagera gwe gitangi uria twageraga. Asa. Iyo ni hinge riu. Coka mwena worio. Nigetha umire anga wone thukuru. Yes. Wanyita. Ta imagine na ndi thaa 8 cio tuku. Ati ni muiretu mwega muno wona. Niko niko gwitha gutendeti wake. Ati ni wona muiretu. Na ekwendagia kumwetereire kou. Na nyina njera nake gwetereire mucii. Wanyita. Akwira mukaingirira haria haingiragirwo haria ri. Haria betro-ini. Muingire ri hau betro-ini mugatonyera hau. Ukona kundu kurathie thitima ikiambagia utuika kamwe. Tondu ni bacio the maciangitie thitima ciaja. Na tucocoro tukona turi urahura. Igogwo. Ani ukomutwara. No uramutwara ku. Ndakwira ungigera njira iyo. Umira githurai. Wanyita. Yes, 45. Uni gwo comokaga. Riu haria ikaraga ri. We muhaka-ini wa githurai. Kia 44 na 45. No na githe ndungimwetereire bypass. Yes. No anga mugigithira githurai. Na githe ndakuingiriria yo. Ndetiguo. Agutonyerio. Na tondu ukunywa ngite ri. Ukamu drop na gakwira ni thengio muno. Agakumumunya kana kamumunya go ha. Gaga. Emukanu muno. We na ukaigua ngoro ikienda kumira githuri. Mwende. Athigona yo. Ukimuragia athiaga ovuri. Uramuria athiaga ovuri. Akoragwo ovuri. Eni. Ndo muinukia. Yes. Akena muno. Wanyita. Ndo amuiga gate. Amuiga gate ine. Yes. Ndio na mena nda cigana. Ni kenda riu. Etigetie ndagika 8. Cio tigarite. Bas, kabiri na maria gwikatia. Ucoka. Wambagiriria kurira ku thiini. Ukonaga haha ndoka tucokire light kana tucokire ukona umire arui kona ati handu wonire ati handu muringire darasa ukarigo uthi na kumiriria ati handu muringire darasa ngai ara uteithia kuhonokia ukaima darasa yo thutha ukaumira Rwai Industrial Park. Hey, we. Uko ndiko raihu. No wega ni ndona rami. Ni wana rami ru auti rami.
Niko amenya wiko. amenya kwa bearingi. Ukaligo tereri. Na the karodi de meto. Na de meto keira. Uraino ka thende gua. Rajita. Yes. Gua raino ka. Sende gua. Yes. Ajita. Na urona roi industrial park. Urona roi industrial park. Kwali. Waro kona afro sayari. Mara gua right. Kokona leko kwendera amenya niko. Okabio wega betha mala ihenya. Njoroge akamaki sie. Kane nyumere gay. Super highway. Kane nyumere kane nyumere geria Mombasa road. Mose Mombasa mali kureka. Yes. Okona yo choke gay. Akamakis. Nebe ochio. Wazoga akamaki. Kada na nuthu. Kada na ande ikomire witigetie dakika 3. Komitigetie dakika 3. Nebe ochio. Ukahitoka 1.7. Ukamenya nginyire. Ukahutia hale heta kwa kihunguro. Heta kwa kihunguro. Kege super highway. Wanyita. Ukahutia hau. Wahutia hau ri. Kambereria ukambia kuigua matatu andu magitwo. Watao haraka. Yes. Aya. Wagiwa haiduru. Isawa. Tiri ondo kangangana. Ni Saturday. Rosine no gukira utondu maundu ma orambite Friday. Ni Saturday no gukira. Yes. Ukeringa thende guo ri. Thende guo. Uracemania na andu magithie wira. Kwanja airetu matherete ukariga gukama korwo broti yo yanyu. Kagoria uma we. 6. Kwena iretu atheru gukira ucio. Broti yanyu na iretu atheru gukira ucio kuirukitie. Okarigo ni wira uri kosa kurutira. Karigo ni mundu wira uri kosa kurutaga. Ngai agakuhonokia. Ngai no agakuhonokia. Tondu aingi mathire mahonoka. Ni tuigua angi manaringerwo guku githura-ina kuria kungi. Ukaigua mundu ucio na ndanacoka muoyo. Ngitiguo. Angi ni kuringaringwo wega. Uria mundu aringaringagwo ni mikora. Nditiguo. Ukaigua mundu ucio atunywo ngira kindu. Angi ni gutunywo nginya mitoka na guikio buti. Withe inyanya cio tuko mundu uyu ona ndwaguo gukorwo wi bara. We wika. Ukihingirerio ni ngari ingi ya mikora ri. Awe muriu. Uhingirerio ri. Uikio buti ukimenya watwarwo ku. Inyanya cio tuko. Hindi ong'ang'anite. We wika. Ong'ang'a bara. Ucomokeete kuria athi mukunyuana kawa yako kana ukuinukitie mundu rwai. Imagine arume matire mitwe miaga. Umethinde guthie ukainukia mundu rwai. Taima na wamuoya ruiru. Temutukanite ruiru. Ona tigo tongana ni kumwona wamuona ku. Wamwenda. Na ni umwonete ne kwenda ngiria thiku igiria ka thiku ithatu. Macenjania namba hau mukambagiria kwarangi uguo. Nigo mothe niguo kumweteria tondu ni kumiraga mugwanja. Wamwetera na gwiciragia ni mukuhonokera haria 1.7 ndwi na mahaida uti na mahaida we akwira ni mwe kwa mwe baga mahome niguo akwira. Ndo preparation ya mataro sile gothi ma school. Agao wagiuga ndiriri. Haule tiki. Ni. Yes. Ndo mundu methia akoragwo na nyamu itagwo kiria. Gitagwo na kanyamu kana mundu akoragwo na nyamu gwikirite. Oka undu kahituka agekira tiki. Akaira riu hau ndigacoka. Mundu ni twaiguithania riu. Yes. Woguo ri. Ndikainukia ri. Ringi. Na nikumenya gwake. Eyo ni tiki. Bas. Tusonge the next stage. Mwaza mali the next stage. Yes. Akwira atikere bara. Tukasema day off. Mwathie kahida mai akwena akwira muinoke muthie gwake. Awe na akona toni tha thitari. Cio tuko. Iri. Ungethie guo. Umenyanya ri. Ndeza ithani no akurorete. Ungithie ku umenyanya ri. Ukoro wi sawa. Wathie nyanya wega kinya arukia guo ume okora ngarire maguru meri na wirwai
Yes. Tego. Roi. Nekuari. Okarora andu acio wonaga ega. Acio wonaga ega. Yes. Ega. Maikara kundu tari githaka. Acio wona marega imuri. Para kaki chakani. Loke kora te mundu ate arendia goko igora itikara brought your legs. Otire kendo take. Magutwara na kugethura ina ku thini. Progressive. Ukona kwa hadi ana drone twale heto ni mwei wa Njoroge. Andu akaga. Brought ino tire. Mutonya ta mukaruga reri. Igo orezo gothie gatunya. Urethie. Urethie kono kuraihu mo. Ore inuka. Kono gwita gute network. Na coke by the way after 2 or 3 times. Yes. Mundu ucio kuma hau arikuonaga riria wenda. Ni. Aga ginya gigi ake na kiuga we wanduire ta ngari. Nyuagire haria mita-ini. Yes. Ebau. Mothe gigi aranyua twendi. Okoli mwogu tu. Ona gute network by the way. Yes. Na coke origarigirwo naku. Mahenagiriria andu muno. Mundu ni amenyere, mundu ajichunge sana. Na umenye airete ucio nao makorogo makendia especially gukuira vuini na mikawa-ini yori. Umenye nao mangiaga gwika uguo ri. Ni arenda kuinuka sawa na ari save na ni amenya wamuinukie save. Na wakinya ngeti ni aramenya ndaretikira guti kundu ringira we no kumudrop. Tiriri kwina nyamu ikwa arume mathiaga utuku magona tukari twiho. Yathi na rume acio. Wewe urenda kumutwara utuite mundu mwega muge muno. Urenda mundu mwega ukiga muturire waku hatikaini. Urenda gwetua mundu mwega ati tondu ni ati we ni agwetekira tondu ni etikira muinukie. Acoke kwaja mwatonyera haria zimamani ati na mwatonyera zimamani. Ukona ninge mwaruga zimamani mwahituka kuria wa mari ikaraga ni inyuo cio ni mwaringirira. Ndoma-ini. Ndoma-ini mwaringirira ndoma-ini. Wakwĩkumĩra botabai. Botabai. No agora ikara zimamani. Hau base. Ikaraga hai. Agora gati na ingilianga hapo base. Hau no watonyagira. Na ingilianga hapo base. Na ukakimanya we base ni umioi. Ni. No wathite kwa hamari rimwe. Exactly. Yes. Karingirira ii. Aitoka kwa hamari kalu. Iko tukura kwa hamari ikaraga by the way. Ngagatana muhurukia uhoro. Kathi ukirambwathani ugu. Karingirira. Ukona no urathie. Ukona riu nige. Ona gicunagio ukonera nikiria ni service lane ya highway. Yes. Ukamuri aguti hado odo bodo agitweka ni umira hakuna ati. Hakuna hapo kuna mto. Tunaingilianga nini? Tunaingilianga na duthi lakini na gari huwezi. Lakini sasa si ungeona kama lazima tungeingilia pande ile, lazima tena tungeenda mpaka Roysambo. Ndio arakorogwo ni thakana na nduthi cio. Alwalia gai. Olimo. Ndio muthuri na ciana gwake muci. Kororo ratha icio. Anake metoro. Anake ndio metoro, anake. Metoro. Yes. Na moiretu no guthakia akwenda irie njohi igire wa muthakia guthakia. Ona mukikorana ni akwenda ngeirie. Hatire bata onako akwenda irie miaka iri. Ti bata kuiga muturire waku ati imagine taru jigwa giate katarari ngeirwo kure progressive. Agika ati ndu andu matiaragia muno. Ukaigwa atiriri. Atiriri ugwa atiriri. Ukaigwa maina mirira. Muikionete haria kiria by the way no arainukagia. Endagia haria ati. Amuigoro uguo by the way. Auri ori thati nyanya cia mutu. Kana hine muithikire muikisho ramubangire. Kana uramubangire ni uramwendirie. Asa na muikine ararathirwo nda. Ndĩramenya kama ikini uriku no thibitari kundu. Ahithagwo muno. Arume. Siatha mutumia ndakamenya no cio urathirwo nake. Atigatwarwo thibitari imwe. Agatwarirwo agakani muiki agatwarwo Guru Nanaki. kumagaritie mundu ati mumenyanite nake muno ni muthenya mukoraga wira iguru. No, even the question is yes, mundu tari ona kundu takayore ri ona kawe na ngari yaku ri kana kuria mwikire yes no anyita kuria mwikire no menya mwikiriganitie na ruiru mundu no ngore ikara ruiru akwira ikaraga mwiki
ucoke wone Rainbow na muigereire mwiki ara mai igurone na le coke Kasarani na kwa ndiye kwa ikaraga no ya ndo ekagatia ni wageraga tondu igago ni mugithi nako na mundu wa mugithi akiuma town aroreka gero mugithi agatonya na kuwa gwita kwa kamatopeni yes agatonya na ne gutwara ku tondu no ngana ni bebe njaga ni bebe njaga no ikaraga musituni ko ni kwa ikaraga ewo tonyia ko otire one ya hingura gate ingire egotiga we okigarura makari macio maku nako ya una ne agarurire ngari na ingirire thini tondu ni oi utire kwani na thiko itha tugutarire rirathi area ni oi mundu maga muno ramumagaria ramumagaria kindu kina wina kyo kinene muno ni rungu ya mathai ngari ndangiraga ketia umumagarie kana muinukie mukinyie na githe ndo mukinyia no rutajira ona eno wagu kurora muta ona tariu let me tell you one thing ona tariu atitwika ati wina ngaro kundu gwitagwo Gikuyu kuo kwenye Gikuyu kuo kwenyewe icoke twike nduri ngari wanyita kana atwekete ona kawe na ngari kana nduri kana no ya kindu gitagwo matatu aitagwo te Uber icio ciagwo tegithi kana no ya tegithi wathi cia kinya thathi ta cio tukutiga guthie muthuri yes tiga tu nu semanagia na marauding yes marauding thieves yes marahura raudi ko magire mucoro ukahorithia kinya mundu wa Uber mundu ona ciana ciake ugeinogirie mundu guthia aruiru we waganini we wa mutwara rĩu rĩ ũiguaga ũbunduki mwonererio rĩu thimũ ya mũndũ wa Uber ĩgathiĩ aici mathiaga makĩonaga andũ angĩ magĩtia Uber agana kamũro gaĩkorwo ke busy ũtukũ mathiaga makĩonaga request igĩũka yes mathiĩte na thimũ na nĩ mathiĩ na thimũ mathiĩ na mbia mathiĩ na kĩ wanyita na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa thita ũkũrĩ uma kũ mũthenya yes mathaa matha igĩrĩ rĩrĩ andũ makoragwo makiumagara rĩ kabe uma kũ ati uge ati woha thabarĩ thaa ici ati wathiĩ Limuru thaa mũgwanja cia ũtukũ leo nĩ ũnyuĩte ithatũ enda kũhiũka haha Limuru gwa atĩ no nginya haha Limuru Limuru saiza Limuru Limuru si ni hapa unajua hata saa hizi hakuna magari lakini najua sasa mimi hata kama nimechapa moja ni saa tutaenda hamna wase vile kitu tutafanya hata si bali ni hapo karibu tu kwa barabara ni hapo tu kwa barabara haya ni saa twende tunarudi kaingia wakarine kau wathie kuithia mundu ucio ukaurona ndo ukorwo wari ha mukayo nginya thimu ciaku na ciake akinya muikire guthia kuya ndukumuona riu ri ukimwona nako ukimwonera ni blokirwo ni meici tiko blokwo ni meici we muyeti yari na bloti ya ndikire soja ni uri andu moka mehingurira mundu akahingurira gate riu ni ukiambia kwa kanwa witana wanja gawe agwita wanja na iko ni mihuriire wa mira no wae tukarwaka ndangiuma na ndungitana ere mtu wa Uber kule sasa ni maneno gani naona gani wewe ilikuwa mkosi tu na hiki kuna kitu uko ndani ilikuwa inaniambia nisikuje nani rau nani amogicoka ngai amuteithia ni mwatigirwo ngari mukambia none muri ahura kidogo na murori atiriri murenda ku report muragie kiria Limuru police station yeko niguo mureyuria yes sasa mukora sasa hata tukiripoti sasa tutasaidika aje mo wathie ku report mwathie ku report nigetha ukena report njaga kuri mama yale haijakiro atorogia Limuru haijakiro kehunguro watorogia Limuru ogana garo gateo na nduri thimu na wina nginya obi
Ana kwa kugia mutumia ko ri ati moyo muteja de kwatikana nawe. Kanire nawe. Amodo akuba mwira athiage. Amuna ni kumusotire kitu. Unajua sasa sisi wote unaona vile kumeenda. Wewe tupatane pale Thursday. Unaona hapo ujai? Tupatane hapo tu. Wewe ukuje unajua kama saa 4. Hiyo ni mkozi tu imetokea. Ni mkozi tu imetokea. By the way, hata mimi kwa roho yangu sikuwa nataka kwenda, ni venye tu mwenye alikuwa ananiita alikuwa amenihimiza sana. Atiniete. Okamera lakini kesho asubuhi nitarudisha, nitaenda safari kumrudisha line. Nitaenda ninunue line nirudishe, replace hiyo line na ninunue kasimu kadogo. Takupigia, nipatie namba yako, niandikie namba yako mahali. Namba yako mahali. Ukuria kana munyo magego. Ta imagine umbeza na kugozima mani ukathie kumunyirwa magego kayore. Na umenya mundu ucio ete ngari cia zima mani. Umenya uguo. Akoya ngari ya zima. Akaigwa tauni. Akoya 1960. Yes. Ndio mundu akwirire oka. Wacoka karogotwo ni thigari wijaga. Ndu naige gori hurito. Wathi kurara zero tondu kuni sifa. Yari akwira urare kunigera kwa kiari. Uthio kionaga. Iyo, ari na kanamba kamwe mutwe. Ka mutumia tu. Uka kagwa muri. Tena kanamba kagwa muri. Yari akano be. Ukaorira kwa hoy. Reka yore police station niye. Na wewe ukari ti odo direkire. Asa ni kohoro ne meisi. Yora maramunyire igego. Kugatiriri. Unisote. Uyo kari okatui okahogire. Na uyo kari okana sati na mufuto dire. Ona hetoke muringetia ade borithi. Dikiretio thiini. Ya maigaga iratu. Oya tegiria ni tukuriha. Mundu ngirago imbite guku agathie kiria ena onete ngaro njaga muno ici ciandikagwo guku mawira mamici athie na guku ni kereni kereni agathie na ku hindo mwiri tu cia mwiri takamwira na kuona ni mathiite Mombasa ndu ni ritu ria gicagi na matimenya estate ria yoparitaga kamwira oka wameenda Mombasa kwa December wameenda Mombasa we kam Ara ugeti ni mena kiria mena masoja hau wakiria kira ngari cia gucoka agita kwero thimu agita kwero thimu asoja zimathaikira gotonye tondu we wakiuga biyu na wathie kuona u ni no menya hindi waigwa hau ni matatu na matatu cia thira ndu andu cio no memutino muno wagu gwitaria matatu cia kuo guthira mege undu kiu ete twagathie na kou akinya kou haria nginyire ri haria kare ni uguka gutonya kereni ri soja iria korire hau ri ikimwira guku tutikona uhoro ucio wa kiria no wako utonya tonya iroria we kuria hure thimu atu ahurire aria nigetha na waria matuire nigetha wike atia uingire ucio mwire tu kigeria guthaitha na ngirwo madam brudi dani hatu sisi tunatufuata sheria, tuko kazi yetu usiingirie kazi yetu by the way mwiki na kithi ndagithie gukoma ucio araira kanyumba-ini ga soja makaragia hau kimbaruia vani aya akiuma uni amenyete kimbaruia kidogo JJ 254 Gatunda's finest. I'm telling you. Tutwarithia wega na nyimbo cia kugoca watheru. Northern Mande. Northern Mande. Ni Mande ya tariki 12. Amerogo ile. It is 20th, I'm telling you. Yes. Oh yes, what do I go ile Valentine? 14. I'm telling you. Dikola si wakagozi ya hadu mathaa marathie. Makahinya inyo rire utarona. Kakiwa na thaa mokora ngoro gwetha 10. Gako kwe muthenya. Ai mohwaini. Yes. Kora taru Saturday. Na twari na muthuri murata wakwa. Witagwo Kimani na ni acokire akinjira ni aroragire nyau ciake. Aciragira ki?
Na kwanza ni koraga we cia gatike kana ki. Ni koraga. Ndamuria kwa ndora ya ngire thiini. Aje ni koraga araciuragire nyamu. Niki cia mwika. Arari na Nyau igire. No ro Nyau ici itwete kwa gatari kwake. Kwa gatari kwao. Na ndi andu amakeikaragia. Ora andu meikaragia. Twe korwo wina Nyau igire ugacoka gukora gukwe na Nyau ithathatu ri. Sikola mzika makuja na madem. Orarire kuziora. Nega madio zoka guka. Irata le rairuga gwake. Atiriri. Kwa yandu Nyau. Nyau ye wana muingi muno by the way. Nyau ye wana muingi katare. Njo ndo miendete Nyau. Nyau ndo tige gya kwendo. Thajira atiriri. Nyau ri. Nyau ni fani. Nyau ni kindu ona ugikigurigithia. Na ndagurire Nyau ndire handu gwetetwo thiini wa ngirikaniro. Aza. Just never appeared anywhere. Tondu Nyau ri. Nyau ni associated muno na majini na saitani. Nona? Nyau ona ni kwera gwate. Ndereva ndandikithe hindi imwe ndimutumite na gukwaga naku. Akijira nde kuinoka. Tondu athi niona Nyau yake na bara. Gatuga tugithi kumiurira ati no ngari gwagira. Athi niona Nyau yake na bara. Keja ewe. Ya ndarati. Ira ndingikira. Njoka ara saba. Yes. Ndaguthie Nyau ri tariu no uinuke wi mundu munogu ndu wi haria uikaraga gwaku gitiguo gwaku wi haria uikaraga gitiguo gite giaku tamagoko mikora hau comment hau tigukoma hindi o ndiri handu by the way itarethambia na rurimi irorete oguo irorete kaguru kamwe iguru Egethwaga kaguru kamwe no karora maitho ma Nyau taru maitho ma Nyau muthenya magwa metunya mutuhana go straight ungimirora pupils cia Nyau ikoragwo ihana utunya mutukiri oguo utuko niguo riona ne gatuika karaudi we nyamu te ni nyamu gigarania nayo ene kwe kumatana ndida igo ali tena thikiriria horo atiriri njira atiriri o ni Kimani ndithi ena Nyau cigana igiri wanyita no ne rainuka gwake akora Nyau ithathatu na ti goko na kuri ti mitha ciukire ti ate cio cioka ati ndijite ni mwene ti ngurario kuri ti ke kuri kecikonie na ti mbea kuri ate citro cio kaiteithiririe ndoi Nyau ni ciao wanyita na cieko by the way cieko na no Nyau kwa Nyau ni fane muno Nyau ni we ruthi rwa thitima ni haria geragira ni we haria yumagira ta imagine ukinya we kugira Nyau ile ingi ene kugate there is a conspiracy going around mukujage ukuyo anaga noma si yu anaga noma mukujage anaga noma eno iwaga ora kwire na nduri thakame jaso no ndora yate ni ora giro ni kwaga thakame ikonyonyete thakame ikunyite thakame igole majini batana tu na baile ajirie kuma ora Nyau ciake icio ingitire iracoka ndari araciona inya na cionete ti ciake ti ciao then you wonder how ona ngui itagikaga uguo andika gogo na ngui ndika gogo cionaga igathie na kou ona guthiri kwaja kindu kimwitio ta nyamu iyo Nyau Nyau imwitio nyamu iyo nyamu ni njite reke guteithie ngwire nu ite ndakorire ka mundu ungi ngiona gatire ya nyama ya maguta nyikitire ya cia nyama ina maguta tajira atiriri na kanona nyama ihinde-ini ta ima kwaja gathi thogora mahinde gakware we mugurio thogora ihinde Nyau ire steak Nyau tinyiki thogona gatigairie hotete pio tinyiki thogona mahindi gacoke goke na ndio gakoraga ni gakomete nginya kiria umikoraga ta imagine mu ni nyamu ngiegu muno ta imagine wina kana kanini a small child nwanyita ni ukagurire kanyamu karia getagwo kiria kabebe coat nwanyita ukaruta mwana hau tondu ni akoma ukamutwara gitanda-ini wigoka uneke humbira
Reke upira. Na wari na expert yoka makaigua magikura ati tiwega nya wikoma haria mwana akomaga. Na riu we hau. Yes. Muraria mugereriria ngi na Nyau. Niki mugereriria nayo. Niki rero riku munene rutaga. Ndikona muicie kuge. Wera wandu munene na ndukora gwetera ria mbia. Ndukora atiri mbia. Nyau cia riu no rutirwo Nyau gicagi. Tau ni ndigikuhe Nyau atiriri Nyau iraria mbia taru gwakwa yonete mbia ku. Gutire. Ni guikara. Gutire guoka mbia. Ndire ona mbia. Nyau yo ikumaga kanini kurira wareheirwo wathie gukaheiria. Netigu ogethio graduate ta ukahe nyama ri. Ruga kiuma hukariaga nyama. Na ni nyama nduge. Yes. Kangihota atia kuria mbeo takarugire kangiria atia mbeo. Ona kunyita guoko nyeno kanyite. Aza kana koraga gagethaka nayo. Tiwe ni ngidonete guko we internet ini ngiona mundu andikite pusi mwitu. Geirwo ni mbea. Yathi tanyaga ire. Na ni Nyau. Athiriri. Yes. Let me tell you. Nyau wana muingi muno. Wana muingi muno. Tondu ni ukoraga ingi by the ndiguthie kahinda kiria. Ndiguthie kahinda nja. Asa. Era handu muramenya nyu mutingimenya ni ha. Gakona-ini. Handu wena no ithie nginya rungu. Uyo gundu gukununga goguo niki. Ndiramenya kiria gitumaga nungi uguo. Yes. Tondu nakori ni kanyamu kogi muno by the way tondu no geithie kahinda gatiendaga kuono. Asa. Ni kahitha muno. Ni geithie kahinda ni hitha muno ona igithie nja. Kahinda ka ndu ngikona tondu ya bakwe ja irima. Gacoke gathika. Ndi hana andu amwe njui. Bodo athaja githaka-ini ni ugu. Negweteithia Ocio tiroguo undu uria ngiganira Nyau. Hatiri undu ungi. Yes. Ukenyitwo ni ciana tondu ni endete ciana muno. Ithinde kingorota hau na ni kungorota. Kungorota. Na warugame goke gakugera gatagati-ini wa maguru igicokagiri. Endaga atumia. Arumene hinya muno. Ona Nyau korwo ni mugeni. No korwo ni mugeni. No atumia ni wenda utinde hawe kehura zigizagi maguru-ini. Oeta mutingo yo guo iguru. Ona weciria renda guikia kura. Ucia ajiri. Ekukwiraga turongire nake. Na thinacara na nuthu ri kurahanaga thaa 10. Riu niguo arahe akanjira ati we ena Nyau. Nyau ciake ne arari na igiri. Ona ngarigwo ngirithia Nyau igiri cia gwika atia. Ni ekwera kwa atiriri sigire muci ati ni inina na gaihoru. Riu tanjira atiriri uyo niki ureka nacio kiu nikio kindu kia mbere. Cia gwika atia. Aya mo ndikari ngima ndikiria githeri ndikiria thukuma ndikiria mucere athikereria oko ni kuria ngimeriaga ya iria ndukimikiria ngitogotha ira to agutogotha nini na ndikiria ngima ya thukuma gakware gatingiria ngima ya thukuma iyo mukiria ngima ya thukuma nyawira aria ngima ya iria ntondu nikiraga ku. Yes. Na ikirirwo handu hatheru. Ona he mundu aigite na ninyonaga tari gwakiwa atiriri andu aria othe marithagia kiria ri marithagia Nyau ri Nyau imonaga me ngombo ciao. Nyau ikoragwo i master yonaga i master yo icio ni ngombo monere wayo Logo your opinion. Kono yuri ehota kwaria. Opinion ya mucicio. Egeambia kumutara. Ira ni ngombo yakwa. Ira ni ngombo ake. Ukamutarite oguo. Ngombo cio tondu Nyau ona yenda. Nyau ona no ikumakie. Na Nyau ndwentindira ithi muno mikore uriri waku. Omukora kwaja ikundikite. Kama kingorotaga. Kingorotaga. Ikundikite. Na ndi thambaga. Ugikia Nyau mai-ini reke ngwire barere gikorwo ihu. Ithambaga na rurimi. Winde ithambaga. Ithambaga na rurimi. Nyau no ukambia ukoria ru withamba kuma ge kanini. No thio unyite Nyau nene ati umikie mai-ini. Asa. Ndienda horo wa mai. Ni kanyamu ge otheru muingi muno. Muno. Gathera. Ndiri hata. Uga withamba mbere yake.
Nyau nonaga ona yahutio nginya nĩ mwana wa mĩoyo ũguo amĩoya amĩigĩrĩra kumagia amĩigĩrĩra harĩa amĩigĩrĩra ko nĩ gĩtĩ-inĩ yambagia gwĩthamba rĩu hau yahutio nĩ mwana thamba athari to athirĩrĩ ndũĩ nĩ demon ekoicokia ororo worogi she's a demon yawe othirate ati umikiri. By the way mundu augite akiuga ati Nyau meciri-inĩ ma Nyau yonaga i master. Yes, we gombo mani hana kira gui ndwe gutua murata Nyau ndego gutua murata asa ndikuonaga i murata asa Nyau kuonaga we you are slave. Yes, wagi gukoro umenyita ta imagine unyitete nye kwaja na hali yako menyita yuke okay leo hali nyitagero umenyite okay come ha gari na huwa na Nyau ndani ya jamba. Yes, na kugigia kaundu na kuja ndungimiona ringi ona kwina mbia gwaku ndikiria na cia thikũ ici by the way Nyau itihoya na gotoria andu nimegukwira itene by the way wahoya gicagi twahoyanaga Nyau ukathi kwa mundu kamwira ta he Nyau yaku kwina mbia cie gwakwa njoru muno na Nyau iyo by the way ona Nyau nene wona wa mikuwa tondu ni wathia nayo wathie nayo nduguthio mikuite o wega yathiaga ciohoreru wathie kumiga nyumba uguo tu ni acenjaga wira uria areherwo no akuria mbea hatiri undu ungi na ekaria mbea dedicated eruteire bio by the way uria mbea ndĩroko gwatia Nyau ĩkarĩa mbĩa gwaku nĩ ũke gũtũra ũgĩtĩ-inĩ toro wa mbere nyamũ ĩyo yambĩrĩirie kũrĩa ngima ya iria ciana ciaku ikĩrĩa thũkũma yo ĩrĩa ngima ya iria na rĩngĩ agabiũ mutumia wangu akore mũciaire ĩkũrĩa na rĩu ĩkũrĩa na rĩu ĩrĩa express rĩ oye no nyamũ ya mũthibagani ĩkũrĩa na rĩu nyamũ ĩyo ucoka unjire ati nyamũ ĩyo athi nĩ kĩndũ gĩa kũiga nyũmba tĩrĩage na tene nginya ciarĩ ya nginya nyenje Nyau ciarĩ ya nginya nyenje irarĩ ho Nyau iratheragia nginya tũcakathi tũrĩa twĩho twĩtagwo tũguona ici cia kawaida ona ici cia kawaida wakora nyamũ ĩyo nĩ ĩkire atĩa nĩ nyitire na ũgakora atĩ gwaku gũtingĩingĩra nginya nyoka ai rĩu ciarĩ ũrakora ĩkĩrĩo nĩ nyoka kũnjĩtwo wega nyoka yathambĩtie kanua rĩu ĩrenda kũrĩa tigĩrũ hau iria itigarĩte rĩ Nyau itangĩteithia mũndũ nĩ ũrĩ wakora ya nduka Nyau nĩ wakora kwa indika kwa nyine kwari tondu duka-inĩ by the Nyau itiagaga tondu wa indo iria ciigagwo kuna mbia hĩndĩ irarĩ rampanti mbia irarĩ nyingĩ rĩ duka-inĩ nĩ hinya mũno ngĩragire Nyau na no Nyau ikaraga harĩa cenjia igagwo nĩ mbeca gũkĩnunga mwene amĩeheragia hau yehere nĩ kũĩkaine gũtirĩ kĩndũ kĩa ta Nyau ya nduka-inĩ rĩ nayo nĩ yakĩrĩaga wega tondũ rĩ mũthuri onake tondũ no nduka-inĩ na nduka ikĩrĩ shopping center rĩ no arĩgĩtia kanyama yarĩaga wega mũno by the way mũno Nyau ya nduka-inĩ mũthuri ũcio akĩnyua karia rĩ no arĩmĩkĩrĩra kanini yakoragwo ĩ sawa by the Nyau ya nduka-inĩ ona gwatuĩkaga ndĩrĩ ya mbĩa ĩyo yatuĩkaga ndĩrĩ ya mbĩa tondũ wa kũhũna rĩu thaa ici uthiaga supermarket ugakora supermarket rwere rugima rudedicate-irwo Nyau nĩgetha ũmenye by the way ngombo cia Nyau rwere rugima rudedicate-irwo Nyau ati cat food, cat sausage, cat yaka bacon. Charito. Kado igira supermarket ukaro nyamuju. Ndio igwa supermarket nyama ile ciathie kwenda guthuka ri. Na sausage na bacon icio ri. Riu cikagio freezer yacio ya nyamu icio ya Nyau na ngui. Nyau ndengerea. Ngui ni cio iria nyamu cia muthemba ucio. Nyau ndiri ya kindu kigandu kwaja. Nyau ona itagikiria. Rogi. Ati thumu ndiri ya Nyau. Thumu ndiri ya kana kweragwo ati ungiekereirwo ati kindu ugisaspect kina thumu. Uyu wabe umehe Nyau. Arega nayo ndũkarĩe ona mũngĩathĩnjire ng'ombe yuma na mũrirũ rĩ ũhe Nyau itangĩrĩaga no ngui-inĩ kwamũkĩra ngenu mũkue nayo nĩ man's best friend Nyau man's best friend Nyau koraga ikarĩte haku
au no ikarite ala uyu ikara gati karia wendete view arahu no tukwaja ruti gukoma asa washroom yes ya twita no washroom lewa au na kora ndo masifari aga paise we kora ndo masifari aga yeke gitakimbia kindu nguraga nie nditiragira nakio kama wige gasa unyumba itagira kindu kunyita nyau no wendie aza no sikienda giote by the way nyau nyau ri taru kigona nyau iciare kanyau kanika ni ungedia mbeca cigana Mary magana Mary magana Mary ejari de toda toto kaje tayari ngiri ale ora ite ndego muno uritaga biacara yo kaguciarithia kiendagia nyau ndi ndaigua maita maingĩ kũheana tũheanagwo ndi ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ndĩna tũnya mũndũ ũkwenda nyau atĩ gũkũ wahianyũ gũkũ tũrĩ nĩ keno na ndĩ kwa mũthuri ũrarĩithia tondũ nĩ gũkĩrĩithia nyau ũrĩmi ũtarĩ wa kawaida murimi twire witagwo atia nie njitagwo James Kamaja na guku gwaku ni ndona twikeno na ndona ni kundu kwega na ni urimi waku no wangenia ati wigo reithagia ki nie thutha wa kugeria kureithia ng'ombe na ngakiona ng'ombe ni irenda mahuti maingi ngeria mburi nacio ikingia muno ni ndonire nyambiririe kuiga nyau na guciarithia nyau na biashara yo ni reke njuge ni ndeithĩtie gukinyiria haha ndi tondu nyau ciakwa ndirendia kuria Mambatha ira ingi na turahinguria thoko nene muno kuria Rwanda ya nyau ngugone irithagio nginya ndutura irithagio urego mundu arithia nyau akiendagia mundu ndonete muire turaugite gukuma kare mire ngathĩti kare Facebook wini augite atia augite ena nyau ndikane magana mere ucigire ciake ti cia kwendia ikureithia we ni guikaraga nacio ikaraga na nyau magana meri tiko tikureithia tikwendia ucio ni mundu agukunengerwa irungu wa kirere na ari ake na thuri acio aririo ero guti kureithia oikarania oikarania na nyau karania na nyau yes iwaji taru ucio na muhiki no mutwe girlfriend yaku asa uthiaga gwake akora oikaraga aikarito ni nyau twendi aigira uguo akuria ndurarere ha nyau kindu era nyau magana mana utigire takiu ndakwira urore nyamu iyo na umenya ne tiwa mundu ngombo na ndungikama Teuzi rumwe asa tuge ati ng'ombe ni ayuke wite nyau tekeru takiu kana ugithio tiga waci ngurira kuunja ati nicio cikuhura muici wego kumenya muici oka ni guka muici oka ona nyamu ndika ne wata wandie ndaigua trainers asa trainer wa nyau asa mundu niwe witirainagira gake ni undu ni gathii kahinda kanene haria gathii kahinda wakanyito gakarumithia ati training ane violence ati training ukajitaga kajira kigo iro kakasamithia kahinda kau gako naindo urakahura na hindo gathugumbite mikondoro-ini ati cokagira naindo gaithuma kambia kaharahara mikondoro waku gagiciria ni irima ukagura kana nginya ukagura gite kieru gagoka kanorera ndwara hau wike ora gwika gite ni kia buraki wike ora gwika gatiga ndwara ciako hau kau wagu gatwara transformer-ini omena gakua nacio thitima ciure wega gwana cio thitima cikiata cikora ciora tondu riu nyau ni gutua mundu ngombo muno ngombo njuru ngombo ati gwaku ati ciana ciaku by the way no irie ngima ya thukuma na iria nyau irie ngima ya iria tondu katingiria ngima ya thukuma na katinyuaga cai na katire ya greens ndwe ngui
Guyo no ngimirengera mutungo ri. Ona kai karari. Kamedia gotokone. Yona ekitonete kiria kigwa. Ya dumanirie biwari ile kabizi. Dale duke. Elatis. Ya muri ukite gora kwa. Raya mabeji. Kaka. Anwe by the na goko athugo maigua ati nikaroro kaigua ati gakomete haria Kiambu Road. Akwira ge ati my cat was admitted. The cat was admitted. Yes. No me ko udiko ithatu. Thiko ithatu gakari ati ngirithate. Yes. Na gagwiriria guciara. Uigua tutwaragwo hau enda gitari murata wakwa. Athondeka nyau. Athondeka nyau ciothe. Athondeka ngui na nyau. Bali athondeka ngui na nyau. Nguyu kuga nyau thari. Athondeka ngui na nyau. Athondeka ngui. Yathondeka maya ni timurata. Ne ngui athondeka ngui na nyau. Nyau thari yo thingige ona yangi nywa njohi yake ni. Thikiriri athondeka ngui na nyau. Na njiri atiriri. Athungu acio ri na andu aria makomekire ari. Ginya nyau ya kwiriria guciara ri. Ebukagirwo maternity. Yes. Na leo mundu ni akota gutaraka menya due date kana ni thie ikare ku. Mekaga atiriri. Athungu acio ni athungu oge by the way. What they do, tariu ko ena nyau ya gikeri ni we nayo ri. Makoragwo no torona tukiandikira ng'ombe. Ore twandikagira ng'ombe. They follow by the way. Riria igota. Gathie haria nyamu no itagwa ngakiri. Saiko yako ri. Yes. Gagatwaru. No anyita. Gagatwaru. Riu nio mekumenya uria megwika nako. Kuma hau magataririra. Magataririra nduku. Ciakwiriria ri. Riu ningi gagatwaro ore tutwaraga atumia itu. Akaheo twana. Wale akagira. Ngelo kena twana riu karongithia. Kena twana riu karongithia. Na gatauro. Tuigitwo wega muno. Kondo-ini. Gakabu kagwitwo na gakabu. Yes. Tari uko. Tuko tunyamu tuthondekagwo tu basket twikagwo kia mathai. Na ngui ukoraga ngui ona niriire kamona nduna. Niriire kamenoga. Ora udire gitwaro kundu. Aza movie no akaisi ciakiria. Movie ndio ngorora. Cia wa my sister ici mekagira ngari gucitwara na guku kajiando. Cia wa my sister. Icio no angacio. Anona na ranyitwo ni kihuti. Fadari wa ni ranyitagwo ni kiria. Icio cia wa my sister. Iranyitagwo ni COVID. Ucio no tigaga irahurukire. No ngui na guku gicagi no ora. Ngui oragagwo ni mundurume. Amegujugutaira grupu asa eri makiinoga ko meriti kama akamegula ngari ndokiwa tira giwo ni COVID asa agwigisha ona tigane tarere kwage na outbreak tare kurari na ndine muri kurari kuori wagui wagui kana rabies to maikaguruka ngwisha ne higodari tigerie kwina drive ya gutigira ni cia thecuri mathaa mangiona ndawa cia njoka icemanagia nacio ni undu wa kwenda tu kwa Ngai. Irenge ngui ya kiria karuta minyo kiria irenge cio nyamuri no nyau icoke kurehere ageni ageni atandatu nyau ingeinya nyau ingeinya ungimenya atia la nike iraririe na iraigua na iria atia ungimenya ninge nyau icio irongete ciukite ciumite ku na ire ni wonire Mombatha uria gwathiite hindira mundu atwikire nyau hau ano igwite my friend haha agikwira ahurire nyau itake kimana tukwona na hwaini aigirire mash poa adonyire mash poa ane kulita itake ona hare ngiraiguaga ndi hare ka ni haria goku Mombatha eo ndikane boboruru kana ko ndaigua iruga maga kaingira matatu Tukamasti kaingira matatu ngi town ngurire ogeoga ni andu akuguri wa murega tiriri iko anasikia sauti kwa mbuyu nimeteana kuko natoka nje naangalia nasikia tu ni madramu apiga madramu kuna makayamba naangalia juu sio ni mtu. Asubuhi nikiamka hivi naangalia tena naona paka yuashuka.